Shiko aigoreke oririkanie arie ire kosito aigoreke oririkanie arie ire kosito seine Taita kono kitawe tarie ene tioro natua tonyonya to akune to nini Teresia dati tuangeki tonyonya to akune to nini emogoni dati tuangeki taina Waithaka wa Jane ararĩ na mũgithi kĩrabu-inĩ kĩa OJ harĩa Keno na arakĩinĩra mũirĩtu wĩtagwo Shiko rwĩmbo na rũrathiaga ũũ: Shiko ndauga rĩngĩ ngũririkanie irĩko citũ nĩ kũrĩra niĩ ndirarĩra nĩ ũrĩa wothe wĩkĩte ndali wonaga Taita kono ũngĩ tawe ĩndĩ ti ũhoro na tũtũnyamũ twaku nĩ tũnini Shiko na ti tũthendi. Na kwĩ arĩa maragĩũkire gũcangĩra gũkũ comment section ta Jesse Lasti augĩte it was lit, I love it so much, I want you back here. Nake Casper acangĩire na love emojis. Nake P Nyanzu augĩte it was lit Waithaka, we love you so much, our Mugithi king.